Ndakũgeithia wĩ mwega? Mwathani agocwo harĩa hothe ũrĩ, ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akũgitĩrĩte agakũmenyerera na agatũma ũtuĩke wa gũcemania na video ĩno, it's not a coincidence ũracemania naniĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Maggie na haha twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai, tũgathoma Bibilia na gĩkũyũ, tũgatuĩka a kũmenya wendi wa Ngai na maathani ma Ngai, na ũrĩa ngwatanĩro itũ na Ngai ĩngĩagĩra. So ngakũ karibisha mũno thĩiniĩ wa channel ĩno, ngakũ karibisha mũno thĩiniĩ wa bamĩrĩ ĩno, na ngagũ karibisha mũno thĩiniĩ wa nyũmba ĩno nyũmba ĩno. Gũkũ Ngai yaani twendaga mũtũrĩre witũ ũtongorio nĩ Ngai, tũtiendaga kũ rely na knowledge ya gũkũ thĩ, twendaga tujifanye hatuoni mambo ya dunia, Mungu akuwe ni yeye anatuongoza, tondũ twetua imenyi cia thĩ, sidhani kama tutaendanisha na Mungu. No tũngĩtigana na maũndũ ma thĩ, Ngai nĩ egũtuĩka wa kuoya ucukani thĩiniĩ wa mĩtũrĩre itũ, na atuĩke wa gũgũtongoria. Nĩkĩo woka thĩiniĩ wa channel ĩno. Karibu sana na thengiũ mũno makĩria, na Ngai agũtongorie, akũgitĩre na akũmenyerere, na Roho Mũtheru agũteithie. Twathoma Bibilia ũgatuĩkaga wa kũmenya na ũtuĩke wa kũmenya Bibilia na gĩkũyũ. Na rekei tũhoe nĩgetha tũtuĩke a gũthoma Ndari 15 tũigue ũrĩa maruta ma mĩthemba mĩthemba marutagwo nĩ ciana cia Isiraeli kũringana na ũrĩa Ngai erĩte Musa ciana icio ciabatiĩ kũruta. Rekei tũhoe. Awa wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci kuma tũnua-inĩ twitũ, kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani. Nda Mwathani, tũtue a gwenda gũkũmenya na gũkũmathia Mwathani. Baba, tũtiũĩ kũhoya, tũ guide, tũhe Roho Mũtheru atũteithĩrĩrie tũmenye kũhoya, tũmenye gũikarania nawe, na tũmenye gũtuĩka ciana ciaku Baba. Niĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Ngai, ngahoya Baba ũtũtongorie, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere Mwathani. Reke kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ arĩa othe ũngĩenda, harĩa hothe marĩ. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Maruta ma mĩthemba mĩthemba. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, Arĩria andũ a Isiraeli, ũmeere atĩrĩ, 'Thutha wa gũtonya bũrũri ũrĩa ngũmũhe ũtuĩke mũciĩ wanyu, na mũrutĩre Jehova maruta ma njino, maruta ma njino kuuma rũũru rwa ng'ondu kana rwa mbũri, matuĩke mũtararĩko wa gũkenia Jehova, marĩ maruta ma njino kana ma magongona nĩ ũndũ wa mĩĩhĩtwa ya mwanya, kana maruta ma kwĩyendera, kana maruta ma ciathĩ-rĩ, ũrĩa ũrĩrehaga iruta rĩake, arĩrutagĩra Jehova iruta rĩa mũtu gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa heba ĩmwe ya mũtu mũhinyu mũno ũtukanĩtio na gĩcunjĩ kĩa inya kĩa hini ĩmwe ya maguta, harĩ o gatũrũme ka iruta rĩa njino kana igongona. Haragĩria gĩcunjĩ gĩa inya kĩa hini ĩmwe ya ndibei ĩrĩa ĩrĩ iruta rĩa kũnyuuo. Igongona rĩa ndũrũme-rĩ, igongona rĩa ndũrũme, rĩhaarĩria igongona rĩa mũtu, icunjĩ igĩrĩ cia ikũmi cia heba ĩmwe ya mũtu mũhinyu mũno ũtukanĩtio na gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩa hini ĩmwe ya maguta, na gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩa hini ĩmwe ya ndibei ĩrĩ iruta rĩa kũnyuuo, rĩrutei rĩrĩ mũtararĩko wa gũkenia Jehova. Rĩrĩa mũkũhaarĩria gategwa nĩ ũndũ wa iruta rĩa njino, kana igongona nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa wa mwanya, kana iruta rĩa ũiguano rĩrutĩirwo Jehova-rĩ, rehagai hamwe na ndegwa ĩyo iruta rĩa mũtu, icunjĩ ithatũ cia ikũmi cia heba ĩmwe ya mũtu mũhinyu mũno ũtukanĩtio na nuthu ya hini ĩmwe ya maguta, o na ningĩ rehagai nuthu ya hini ĩmwe ya ndibei ĩrĩ iruta rĩa kũnyuuo, narĩo igongona rĩu rĩgatuĩka iruta rĩa njino rĩrĩ mũtararĩko wa gũkenia Jehova. Ndegwa kana ndũrũme o yothe, kana gatũrũme kana kori o gothe, irĩhaaragĩrio o ro ũguo. Ĩkagai ũguo harĩ o ĩmwe yacio ya iria ciothe mũrĩhaaragĩria. Mũndũ wothe ũciarĩirwo kwanyu no nginya ekage maũndũ macio ũguo rĩrĩa arĩrehaga iruta rĩa gũcinwo na mwaki rĩrĩ mũtararĩko wa gũkenia Jehova, nĩ ũndũ wa njiarũa iria igooka, rĩrĩa rĩothe mũgeni kana mũndũ ũngĩ o wothe. ũtũũranĩtie na inyuĩ arĩrutaga iruta rĩa gũcinwo na mwaki rĩrĩ mũtararĩko wa gũkenia Jehova-rĩ, no nginya ekage o ta ũrĩa inyuĩ mwĩkaga. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrĩkoragwo na watho o ũmwe wanyu harĩ mũgeni ũrĩa ũtũũranĩtie na inyuĩ, ũyũ nĩ watho wa gũtũũra nĩ ũndũ wa njiarũa iria igooka. Inyuĩ na mũgeni mũrĩkoragwo mũrĩ o ũndũ ũmwe maitho-inĩ ma Jehova. Mawatho mamwe na mwathanĩre ũmwe nĩguo ũrĩhũthagĩrũo harĩ inyuĩ na harĩ mũgeni ũrĩa ũtũũranĩtie na inyuĩ. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Arĩria andũ a Isiraeli ũmeere atĩrĩ, 'Rĩrĩa mũgaatoonya bũrũri ũrĩa ndĩramũtwara na mũrĩe irio cia bũrũri ũcio, heanai imwe ciacio irĩ iruta harĩ Jehova. Na mũkaaruta tũmĩgate kuuma mũtu-inĩ wanyu ũrĩa mũgaathĩa rĩa mbere na mũheane tũrĩ iruta kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano. Nĩ mũkaheana iruta rĩrĩ rĩa mũtu ũrĩa mũgaathĩa rĩa mbere kũrĩ Jehova njiarũa-inĩ cianyu ciothe iria igooka. Maruta nĩ ũndũ wa mehia matarĩ na rũtũrĩko. Na rĩrĩ, mũngĩkaaga kũrũmĩrĩra rĩathani o na rĩmwe rĩa maya Jehova aaheire Musa mũtekwenda-rĩ, rĩathani o rĩothe Jehova aamũheire na kanua ka Musa kuuma mũthenya ũrĩa Jehova aamaheanire na kũrũmĩrĩra nginya njiarũa iria igooka, na ũndũ ũcio ũngĩkorũo wĩkĩtwo mũtekwenda, kĩrĩndĩ gĩtekũmenya ũhoro ũcio, hĩndĩ ĩyo kĩrĩndĩ gĩothe nĩgĩkaruta gategwa gatuĩke igongona rĩa njino rĩa mũtararĩko wa gũkenia Jehova, hamwe na maruta ma mũtu na maruta ma mũtu na ma kũnyuuo marĩa matuĩtwo, na thenge ya igongona rĩa kũhoroherio mehia. Mũthĩnjĩri-Ngai nĩakahoroheria kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩa andũ a Isiraeli, na nĩmakarekerwo, nĩgũkorwo ũndũ ũcio ndwarĩ wa rũtũrĩko na nĩ ũndũ wa kũrutĩra Jehova iruta rĩa gũcinwo na mwaki rĩa mahĩtia mao. Na iruta rĩa kũhoroherio mehia. Kĩrĩndĩ gĩothe kĩa andũ a Isiraeli na ageni arĩa matũũranagia nao nĩmakarekerwo, nĩ ũndũ andũ othe mehĩtie matekwenda. No kũngĩkorwo no mũndũ ũmwe wĩhĩtie atekwenda, no nginya arehe kaharika ka mwaka ũmwe ka igongona rĩa kũhoroherio mehia, mũthĩnjĩri-Ngai nĩakahoroheria mũndũ ũcio wĩhĩtie atekwenda hau mbere ya Jehova, na aarĩkia kũhoroherio nĩakarekerwo. Watho o ro ũmwe noguo ũrĩhũthagĩrũo harĩ mũndũ o wothe ũkehia atekwenda, arĩ Mũisiraeli ũciarĩirwo kwanyu kana arĩ mũgeni. No mũndũ ũrĩa ũkehia na rũtũrĩko akĩendaga, arĩ wa gũciarĩrwo kwanyu kana arĩ mũgeni, ũcio nĩarumĩte Jehova, na ũndũ ũcio no nginya aingatwo kuuma kũrĩ andũ ao, nĩ ũndũ nĩ amenete kiugo kĩa Jehova na akoina maathani make, mũndũ ũcio ti-itherũ no nginya aingatwo biũ, naguo wĩhia wake nĩũkamũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli maarĩ werũ-inĩ, kũrĩ mũndũ wonirũo akiuna ngũ mũthenya wa Thabatũ. Arĩa maamuonire akiuna ngũ makĩmũtwara kũrĩ Musa na Haruni o na kũrĩ kĩũngano kĩu gĩothe kĩa Isiraeli, na makĩmũhingĩrĩria, nĩ ũndũ gũtiamenyekaga ũrĩa aagĩrĩirũo nĩ gwĩkwo. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Mũndũ ũcio no nginya akue. Kĩũngano gĩothe kĩa Isiraeli no nginya kĩmũhũũre na mahiga nyuguto nja ya kambĩ. Nĩ ũndũ ũcio kĩũngano kĩu gĩkĩmũtwara nja ya kambĩ, gĩkĩmũhũũra na mahiga nyuguto, agĩkua, o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Andũ a Isiraeli ũmeere atĩrĩ, 'Njiarũa-inĩ ciothe iria igooka, nĩmũgatũmagĩra ciohe cia ndigi koine-inĩ ka nguo cianyu, o kĩohe gĩkohererũo na rũrigi rwa rangi wa bururu. Ciothe icio nĩcio mũrĩroraga nĩguo mũririkanage maathani mothe ma Jehova, nĩguo mũkamathĩkagĩra. Mũtikanahũre ũmaraya na ũndũ wa kũrũmĩrĩra merirĩria ma ngoro o na kana maitho manyu. Ningĩ nĩmũkaririkanaga gwathĩkagĩra maathani makwa mothe, na mũtuĩke andũ mamũrĩirwo Ngai wanyu. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri nĩguo nduĩke Ngai wanyu. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Na thengiũ mũno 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 makĩria nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩu kĩa Ngai. Ngai to ciana ici cia Isiraeli tu ararĩria, aratwarĩria ũmũthĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ciana cia Isiraeli cia ũmũthĩ. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩ haha na nĩkĩo ndĩragĩthoma, atĩ gĩtuĩke gĩa kũnjarĩria na kũnjenjia niĩ ndĩ Nyambura, na gĩtuĩke gĩa gũkwarĩria na gũgũcenjia wĩ we. Ũtuĩke wa kũigua ciugo icio, na harĩa ũrabatara gũcenjia rĩ, ndagũthaitha na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria, ũgatuĩka wa kũhoya Ngai agũteithie ũtuĩke wa gũcenjia. Nĩgetha marigĩrĩrio-inĩ tũkona muoyo wa tene na tene. Na thengiũ mũno nĩ gũkorwo nĩ woya ihinda rĩaku wathikĩrĩria nginya mũico. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ, kwaheri.